Eno nĩ thoko nene ya Molo, kaunti-inĩ ya Nakuru, ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ umathiro wa ũboco kũrĩ andũ aingĩ ũndũ ũmwe na agũri a indo ngũrani cia gũthiĩ kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Idi rĩu ahũri biashara a thoko ĩno marĩ na hahu ya gũtathũka kwa mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ gĩko kũrũmĩrĩra kwaga kũnganio kwa gĩko kĩrĩa rĩu gĩtuĩte thoko-inĩ ta kĩara. Oho, thoko ĩno ĩrĩ na thĩna wa kwaga maĩ matheru ma kũhũthĩrwo na cioro gũkorwo itegũthambio na maita maingĩ kũihũra. Kũrĩ na kwaraha nginyagia kũrĩa mendagĩria. Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩ cioro-inĩ ici iria ina magigi maingĩ. Na kuambia customer wakiingia hapa, kwanza kama sisi tunakaa karibu na hicho, wananukagia kiatu, wanauliza kama ni kiatu inanuka. Tunaambia hapana, ni choo inanuka. Hii choo tuondolewe ama isafishwe. Ahũri biashara aya maugĩte thirikari ya Nakuru ndĩramarũmbũiya ona thengia wa gũkorwo makĩrĩha igoti rĩrĩa makoragwo magĩtanya rĩmatungatĩre Idi gũtire ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Choo kukinyesha huwa ina flood na tunauzia tu hapo karibu na choo. Na Kanjo kila wakati wa soko wanakuja kuchukua pesa. Hicho ibomolewe ama tujengewe kitu kingine ama itafutiwe mtu wa kuosha kila wakati. Nĩmoretie ikinya rĩa naihenya gũtacũkio ũndũ ũyũ ũtanaiba na gũtuĩka kĩronda kũrĩo amu ũgima wao wa mwĩrĩ nĩ kĩndũ gĩa bata gũkĩra wĩra ũrĩa marutaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Nyawĩra wa Kĩmotho.